Rengenga kunyita ugeni guku gwa Gikuyu Community News thie na mbere na go subscribe. Ni miaka itatu kuma riria Mutigaire John Demathio ahurukire kuhitukira mutino muru wa barabara na njatũkano ni irathie na mbere kuonekana thiini wa family yo ya Mutigaire Demathio. Gucokia thutha hanini hindi ya mathiko ma Mutigaire riria twataukirwo ni uhoro wa atimia eri a Mutigaire John Demathio ni Sarafina Demathio na Caroline Demathio, na makiria hindi yo ni twamamenyire muno ta Demathio Queens. Thutha wa mathiko, Demathio Queens nio Sarafina na Caroline ni manyitanirire muno na magika interviews hamwe, o mundu agitariria mwena wake wa kihiko na Mutigaire John Demathio, makiruta rwimbo na makina kuria gwa Kameme FM na Kameme TV na kuria guothe mathiaga interview. Ni monekanaga kunyitanira muno na wendo muingi, undu wakeniria Kenya ingi kuona ati atimia eri mahikitio ni muthuri umwe no mendane na marumie thayu. Kuhitukira nenda cia ukinyaniria njatũkano ni ironekana gatagati ka Demathio Queens, undu uronekana nginyagia ku affect ciana. Nguririkani ati hau kabere kabla ya Sarafina kuhitukira interview aneka ni uburiria ati mbere yake kuhikania na Demathio already ani na ciana igiri. Gukinyagio riu mihuhu ni ratambia ati Caroline Demathio uria niwe mutumia wa keri wa Mutigaire ndaigatirwo kuma muci uria akeirwo ni Mutigaire John Demathio, na niarekerire post kana comment nenda-ini ciake cia ukinyaniria agitariria ndeto icio. Gutiga ndumiriri yo haha niguo uhote kumithoma. Thutha wa Caroline kurekereria ndumiriri yo, mafans ake marathire mukwa imwe nginyagia Facebook page ya Sarafina Demathio na kumuikiria miario muno. No Sarafina mwena wake na Kira arekira ndumiriri ino. Kira kanua gatirwaga, Ngai niwe uruwagira tunua turia tutaragia. Arathie na mbere kwandika andu marita ukagworia marenda gutaukwo na ndungi maiguithia. Maheni ni maricama no uma ni uri maruru. Thutha wa followers guikia miario muno na ingi kumutumira ndumiriri we itaronekana iri njega, no kuri aria maramutumagira ndumiriri cia kumumiriria, Sarafina Demathio ni ararekereirie rwimbo kuhitukira Facebook YouTube page ya Mutigaire Demathio, rwimbo ruretwo Tia Nyukwa by Sarafina Demathio na John Demathio. Guku gwa Gikuyu Community News turathie na mbere kuhoera family yo urumwe na wendo uria wakiambiririo coke muci ucio, na makiria andu mohanire niguo mahote kurumia wendo na kurumia thayo na guthie na mbere, na niguo ciana ikure cioi ati family yao ni nyitanire na ati ona mangikaumagara magacoka muci tondu muci kwina thayo. Thie na mbere na go subscribe. Ririkana guku gwa Gikuyu Community News turi kurehagira mohoro na njira imwe njega muno, tutakwegemea mwena uriku kana uriku, tugakuhe ndeto uria iri kana ndeto uria turaciona ikiumbuka. Koguo thie na mbere na go subscribe no thie na mbere na gucia no kahinya gakengere kau niguo hindi ciothe twekira post ugakoro uri wa mbere gukinyirwo ni post iyo. Thie na mbere na go subscribe. Goko ni gwa Gikuyu Community News. Make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia, gwake atia na gwatuka atia. Tikonge ni gwa Gikuyu Community News. Subscribe.